kĩa rũrĩrĩ. Gatho cia mwanya muno makiria ntwarikia gucokereria ni tweko twikigwa mohoro rucini rwa muthi aria andu maraikiria thina kuria kundu gwitagwo Saudia undu umwe na mitangiko iria mundu gwitwo William Ruto akoretwo agereire na riu tumurike o manini maria maikiriwe thiini wa gatheti cieri, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard, na maya ma uhoro wigimainie na speaker wa bunge ya bũrũri na deputy tutigo tukihutia muno makiria thiini wa gatheti no nimo muno makiria magikiriwe thiini wa gatheti icio no ni ndaretwo ko tukiri na andiki eri muthu gwitwo Mwangi wa Nyoike undu mwana jaba etagwo Njuguna wa Chege muthenya wa umuthi tuko tukimenya niki gitumi kia giturwa giki guko gigitengerio na njira nene muno makiria mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni umwe wale marakenda giturwa kule guthini wa Senate na mundu gwitwo Amason Kingi ona kinenda giturwa giki mundu gwitwo Moses Wetangula magitindikana na mundu gwitwo Kenneth Marende na nikio ragitwo bara ya muthia neyo the last fight no gwenda tuguthuke turore hihi maundu meokoro mahana ate thini wa karatathi gaka Daily Nation tukaguorie ginya karatathi ga keri hari riboti mwandiki witũ Macharia wa Njikũ akorwo atuhutiria na no wekĩrwo thĩinĩ wa karatathi ga keri ka andũ arĩa makoretwo magĩtindĩka William Ruto na njĩra nene mũno makĩria na hena mbica ya andũ ngũmenya andũ megũkĩhinga o atano ũguo ena muthuri ugwitwo minister wa ugiteri wa thiini Fred Okengo Matiang'i na hena njamba igwitwo Eugene Wamalwa onake ni minister wa ugiteri neo defense kana ari ukirugamirie ihonge cia biraru na riu kuratuika kwina an is moment kuri andu aya makoo marugamirie security kana security chiefs kana anene a ugiteri othe aya makoretwo makiri mugaru na mundu gwitwo William Ruto na acio ndakigweta na hena mundu gwitwo Inspector General of Police mundu Hilary Mutyambai ni kurikana hende ya githurano kwari na ngucanio ugituka kwena Venezuelans mokite angatiama ngane horo wa ma na maruta macio na ona mbere yo andu ena marakoretwo magiyukira mundu gwitwo William Ruto na njira nene muno makari kuririkana mundu gwitwo Fred Matiang'i agiyikira campaign mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na njira nene njamba no gwitwo Eugene Wamalwa no kuririkana ari thini wa kiama kia DAP Kenya kiama kia DAP Kenya kira thini wa gwatiro la Azimio la Umoja One Kenya Alliance no gutucoria turashorerwo bisha na hena muthuri ungi ogukimenyeka muno makiri mundu gwitwo DCI George Kinoti ani kuririkana kaingi na kaingi riria mundu arakorwo ikiuga ndina ndugu na mundu gwitwo William Ruto makianjia gwiko magigitwo tanga mauma hau ha gwitwo tanga makianjia kumurikwo umwe thutha wa uri ungi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua deputy president muthuri ni kuririkana ni ariete gutunyukithio ciringi milioni 200 maire ni undu wa gukorwo ati ni ciakuruhanaga na ungumania na andu aria makoragwo makimuthuri mana kumutindika na njira nene ni mundu gwitwo DCI George Kinoti hamwe na amaabitha ndakorwo ngigweta na undu ungi ni ati ni makoragwo nginya makimukuruhania na gikuo kiuria wari governor wa keri kuria mwena wa Nyeri mundu gwitwo Wahome Gakuru na thutha wa gukorwo agithuritwo ta deputy president ni wakigwire ni ekuriwa kiehererio mahitia ma mothe mundu ungi ugikorwo kimurikwo muno makiria ni thirikari ino ni mundu gwitwo NIS director kana uri rugamirire ruhonge rwa ukinyaniria ndumereri cia ugiteri guku bururi-ini ni National Intelligence Service muthuri wetagwo Director General Philip Kamero nake ni ekoretwo akiri matawa-ini muno makiria nakurikana kamiti ino tondu ni koringi ithondekete kamiti etagwo NSC National Security Council ire gitongoragio na muthuri gwitwo Joseph Kinyo ni kuririkana andu ane kwa gwetagwo ati hindi no ya githurano te mathiite kuria guthingiriria kithurano gitigatangathwo William Ruto niwe wakihota gutuika uhoro wa gitwaro kuria igoti-ini no wakuriwo gitianirio ndakuriwo githikiririo na njira o yothe kana ti evidence right kiwe kihuthikwo na njira o yothe no na ukiri uguo mundu gwitwo William Ruto riu kuratuika ahota gufuta andu amwe wira ta mundu gwitwo Fred Matiang'i ni umwe waria marakioneka ta himekuho makihurithio murango kana maeko makihurithio frame toria kochi wa Chelsea arekiririo muthenya wa ira mundu gwitwo CS Fred Matiang'i ni umwe waria makiri hatikaine ya ukorwo magigikio nja mundu ungi wi haha ukimurikitwo ni DCI mundu gwitwo George Kinoti onake no akorwo agigikio nja undu mwana mundu gwitwo Eugene Wamalwa no ukiri uguo kuri na andu angi matangikio nja na kwina itumi iria cikiheanitwo kiwatho ta mundu gwitwo uri rugamirire NIS togoda kwetha National Intelligence Service Director General wa ni Philip Kamero
uyu ndangieherio thiini wa giturwa giki tondu kuri na mitaratara area ikoragwo ikirumirirwo ana gatugwete ati akorwo akirugama thiini wa tamu inya na kaingĩ na kaingĩ nyona thiini wa handu ha miaka 5 tore tukiona thiini wa uteti thiini wa kambe ici cia jeshi tona kure kwa mundu gwitwo Kibochi uria uko riu akihero nake ekwo akiheo kana mako makiheo miaka 4 na riu mundu uyu ugwitwo IG Police General mundu gwitwo Hilary Mutyambai ona akidai kwa gifuto wira ni William Ruto na mundu gwitwo Philip Cameron akidai kwa gifuto wira ni William Ruto no andu aya angi othe wakiona kata hihi meokorwo makihamurithio ni William Ruto na nikio mundu gwitwo Macharia wa Njiko kuhearĩria riboti ya ikiuria mathire ku ni wakiigua kuria meokorwo magikirora no nitukiona William Ruto nturakiigua hana haria kiuga ni kothi agithii na mbere kurutithania wira nginya na andu aya aria marakorwo makiri mugaru nake no tugwete ona mundu gwitwo Kibochi ni umwe wa aria meokorwo magikiuma wathani no ti undu wa gufuto ni undu wa matuko magakorwo magithira maria magithira mweri-ini wa ina mwaka turorete na mundu gwitwo Kibochi uria akoragwo akiri mubiraru munene niwe CDF kana Chief of Defence Forces akiumete kuria thiini wa ruhonge rwa army na riu ukorwo ni kurikana oete wathani ukuma kuri mundu gwitwo Samson Mwathethe na Samson Mwathethe akiri thiini wa Navy biraru cia kuria mai-ini na riu mundu gwitwo Kibochi ndi morakiri thiini wa army kana cia thi nyumu no riu uko akioya wathani kuma kuri we ukorwo ikiuma kuma kuria kuri kindu gitagwo Air Force ni ukiona President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni rite uko agicagura mundu gwitwo retired General Francis Ogola mena mundu gwitwo Mohamed Badi uria wanairwo kindu gigwitwo NMS guku Nairobi na andu aya riu nio marakionekana akorio kimaruta thiini wa giturwa kia retired generals na akorwo ikimambatiria ikero kana guko akimaruta kuma kuri lieutenant generals gukimatua anene a biraru ko ne ukiuga no makorwo makirugamirira bira guku bururi-ini na njira othe kana ihinda o riothe thutha wa muthuri ugwitwo General Kibochi gukorwo akirikitie tamu yake koguo na wakiigua kwina aria makigitiritwo kiwatho na kuri angi matagiritiritwo kiwatho ntukiona William Ruto kadi yake gukorwo ikihana atia akioya mucinga wake ne ukorwo kirunda na ne ukorwo ugigitigareria ukira hau mwena-ini ne bisha mundu gwitwo Chief Justice Martha Koome muthenya wa ira ni arakorirwo akiaria ari kuria kundu gwitagwo MCK Mweteria Church kule mwana wa Imenti North kule aragicerete mwana ucio na mundu gwitwo Chief Justice Martha Koome araikoriwo ikiuga maundu ma mothe makinyanyiririe thiini wa judiciary ti undu wake gukorwo mwega ti undu wake kuruta wira muingi muno makaria no ni undu wa Ngai nginya hau ruhonge rwa judiciary rwikoretwo rwikinyete raki keragirio horo ria tukirigite ukiuma kuri guo horo kigamaini na gutua itua rirumu na itua riritu muno makaria rigimainie na gutuithania itua ria kana ituika ria wathani na raikorwo ikiuga ni wega muno makaria gukorwo twikiona ati ituika no rikorwo rikihanika na twage ngahiha na twage kurwa na tukorwo tukiri na thayo na macio ni maraikorwo ikiuga muthenya wa ira akiri mwena ucio wa Imenti twathie karatathi-ini gakana mundu gwitwo Uhuru na Ruto muthenya wa muthenya guo meokorwo magikania ngundi cia mwisho na ngundi cia mwisho meokorwo makimurikithania ni undu wa gukorwo magigetha kindu gwitwo speaker wa bunge ya bũrũri undu mwana speaker wa bunge ya kuria Senate ni ukiona muthenya wa ira mundu gwitwo William Ruto arari na mucemanio kuria Karen na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na kino arakiri na mucemanio kuria mundu gwitwo William Ruto aragicemanĩtie na atongoria Kenya Kwanza na mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akirugamite ithenya ria chairman kana muikarĩri giti wa Azimio agithie na mbere gukorwo agicemania na aria makirugamite na kiama giki kia Azimio la Umoja wa Kenya Alliance othe makigeria gukorwo makiuha atongoria makorwo magithura atongoria thiini wa bunge ya bũrũri ya 13 undu na bunge ya 3 ya Senate agukorwo kiri na speaker kuma kuri miaho iria maragikorwo magikiendekithia na kuria turakionire thiini wa bunge ya bũrũri gukorwo ukiri na mundu gwitwo speaker wa tene wa bunge ya 10 207 niguo akiingirie wathani-ini nginya 2013 mundu ugwitwo Kenneth Marende megukorwo magitindikana na Papa wa Roma mundu gwitwo Moses Wetangula twathie kuri thiini wa bunge ya Senate na tugukorwo tukiri na senior counsel Kalonzo Musyoka na Amason Jeffa Kingi governor uria kiumire na uria ukitungatite miaka 10 kuma kuria county ya Kilifi ni nderete tugukorwo tukiingira na kurika wega muno makaria twina jamba cia mohoro mundu gwitwo Mwangi mundu gwitwo Nyoika wa Mwangi na Njuguna wa Chege karatathi-ini ga gatandatu muthenya wa muthi niguo abunge aria marathi guthura speaker cio ndako ngigweta mekorwo makikunda muma na mekorwo magikundithio muma ni nyararie gwitwo Sarah Kioko niwe karani wa bunge na kuratuika niwe karani wa bunge mutumia wa mbere reke tu congratulate atumia guciria ntuthiete na mbere ukinyukia makinya mega na wakiigua ciro uragitwithanirio ni atumia atatu thiini wa igoti karu guku bururi-ini ari hamwe na
Chief Justice Martha Koome munyinyi wake onake no mutumia congratulations kuri mundu gwitwo Philomena Mbeta Mwilu na mundu gwitwo Suzana Joki na uria ukiwikaine muno makiria ni undu wa gutua matua marumu na njira nene muno makiria na ingi makimuwe Joki Ndung'u na neko akiruta wira mwega muno makiria kuria igoti-ini ikaru na riu mutumia uyu ugwitwo Sarah Kioko niwe karani wa bunge na muthenya wa muthi ni ukorwo akinyitite matamu maya gutigirira ati ni ahitithia abunge othe na tuko tukimurika ginya process iria uko agitabania na tari niwe munene wa kindu gigwitwo bunge tha ici tondu riu ndikire na speaker uria ukiriho ni ukorwo agitiga matamu maya agikorwo akineana mathaga make mawathani kuri speaker uria uko akirumira kuria bunge-ini ya bururi ni ukiririkana kou turagitongoragio ni njamba igwitwo ni njamba kuria Kenya kuria kundu gwitwo Mount Kenya East ni njamba ikimurikitwo wega muno makiria na tuko tukiona agicenjia wathani uyo tumenye kai kunengera mundu gwitwo Wetangula kana ukinengera mundu ugwitwo Kenneth Marende na nitukiona uria maundu megukorwo magikihana muthenya wa umuthi ni mundu gwitwo Justin Biden Muturi ni urakire thiini wa bunge ya gibururi kuria bunge-ini ya Senate jambere iragithurirwo Kenneth Lusaka uria ni governor mweru riu kana niwe governor uria uragiethana kuria thiini wa county ya Bungoma nake tukimenye ekunengera Amason Kingi kana egukorwo akinengera jamba ya kuria kwa Azimio maundu tuko tukimenya muthenya wa umuthi megukorwo makihana atia mundu gwitwo Kalonzo Musyoka kana ne ukorwo agicoka rugari-ini wa kiuteti kana ukorwo agithii na mbere kuhurwo ni heho ya kiuteti koguo ni congratulations kuri nyarari-ini gwitwo Sarah Kioko na uko akirugamirire mihango ya bunge ginya riria abunge mari hitithio na speaker mweru ahitithio niguo ukorwo ikineana wathani acokerere wira wake wa ukarani no thaici niwe munene na no kurugamirira mihango ino yothe gutigirira ati maundu mothe ni makorwo makiagirira karatathi-ini ga kanana ici cia mundu gwitwo Uhuru Muigai Kenyatta muthenya wa ira ukorwo ati ni he maundu arakiugire ntuko tukimurika thiini wa gatheti ya The Standard tukimenya ni mariko araikoriwa ikiuga muthenya wa ira wathie karatathi-ini ga ikumi iria ciragithie na mbere gutabio ni cigemainie na comeback ya atongoria amatiganite aria maracoka kuria thiini wa bunge ya buri niguo na maritwa mandikitwo hata mundu gwitwo Emery Emase, Alice Ng'ang'a, mundu gwitwo Christine Mbaka, Rose Mumo, Fatuma Dulo, Agnes Kavindu, Alice Wahome, Jessica Mbalu, mundu gwitwo Rachel Nyamai, Emily Odhiambo. Aya ni atongoria aria marakorwo magicoka thiini wa bunge no na muno makiria ni atumia aria mekorwo magicoka thiini wa bunge no na njira ya mwanya muno makiria tukakeo namba yao kuri atumia aria megukorwo magicoka thiini wa bunge no kuri aria mari ku 2017 aria matara megukorwo magicoka mwaka wa 2022 na ni ukena atumia ni mageretie muno makiria uko kiri na atumia 15 aria maracoka thiini wa bunge no makiri eru na ni ukiona kuri na aria 17 nao marakorwo magicokio kuma-ini mwaka-ini wa 2017 na ni wega muno makiria twiko twikongwira atumia gwiciria gareti ya muthi na ikamurikite atumia na njira nene muno makiria ukiria ucorera mbica thaka uria atumia mathiete na mbere gukorwo magikongwirwo ku bũrũri-inĩ kana gukorwo makiukiriria na njira nene muno makiria na ni wega muno makiria na ni muthenya wa muthi ndina ahuri a mbica eri na ni nyarari mokirire tena muno makiria na nyarari ni irageria muno makiria mundu gwitwo Magi na Teri ni kugeria kunene kukiroka na ni wega muno makiria tugithie na mbere thiini wa karatathi ga 12 hena petition na wiha utari urakiiganira na arakenda mundu gwitwo Chebukati agikorwo agikio nja ni gukionania ati mundu gwitwo ni ari mwandiki wa mohoro na ni activist mundu gwitwo Nyakundi akiananiria na andiki a mohoro akiuga we ndari araiganira na riu araikorwo agitwara cira wake kuria igoti-ini ria High Court kuria Milimani ukienda mundu gwitwo Mboya Mulu mundu gwitwo Abdigulie Professor na mundu gwitwo Chebukati maikorwo magikio nja ni undu wa uria ni ukiririkana na maundu maraikihanaga andu aya maikorwo magitigithukana no horo ucio ni wakiwire ndukiragikorwo ukirira ya bukorwo githikirio ni igoti ikaru na ucio ni wagikorwo ugitianiri tothi karatathi ga 16 ni gatuni na gatuni ka umuthi ni kangenia aya ni andu ngumenya na mageretie gukorwo makihuranira thimu no ne kuria maundu maramagiririria na ni ukiona ndiwe kana ni kura kuraura kana niki tondu kurakioneka tari kugeria marageria gutindika moko mao nigetha makorwo magikinyira mundu akinyire thimu wega na wakirora mundu uyu mwana ni ngumumenya uyu mwana wako urio ni mundu gwitwo Ruto arageria kuhurira munene wake kana boss wake wa miaka 10 yake
akihituka mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta no Uhuru Muigai wa Kenyatta amuhurira thimu amwira atiriri ni ndahingura shati na shati ya Uhuru ni thaka muno makiria ni shati iria cikoragwo cikire cia mahua shati iria cithondekagirwo kuria kundu gwitagwo Eldoret thiini wa kindu gwitagwo Livertex ya guku bururi-ini na ni amihingura no warora thiini ena shati ya campaign shati ino yandikitwo Baba na Martha era mundu gwitwo William Ruto atia kugerera thimu tondu William Ruto araugire ni mararanirie na amwira atiriri ni ngoka William Ruto aramwiria ni ugoka kunengera mathaga ni ugoka kunengera ruhiu nake mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta akamwira ni ngoka no umenye atiriri soma ribu niguo amwira atuni niguo karauga amwira ni Baba na Martha acio nio atongoria akwa no ni ngoka gukunengera mathaga ndigukurega gukunengera tondu gatiba niguo irauga kau niko gatuni twathie karatathi-ini kamuthia ni cigemainie na mbitika cia mathako ni horo ikiririo thiini wa karatathi ka 41 tugitaririo uhoro uria uragikihanaga wigemainie na mbitika cia kindu gitwa kuria Zurich Dream League na andu ni magigeretie na njira nene muno makiri na muthenya wa muthi mbitika ici no cigithie na mbere ukiona gukiri na 300 meters 3000 meters steeplechase ya tumia ikorwo igithie na mbere muthenya wa umuthi thaa 3 na dakika 33 kuria Jacqueline Chepkoech na mundu gwitwo Faith Cherotich na mundu gwitwo Virginia Nyabura mekorwo makiingira kiharo-ini tuone uria mekorwo magika muthenya wa umuthi na tuthie nginya 3000 meters steeplechase ya arume 10:31 pm Abraham Kibuwot ekorwo kiri kiharo-ini mena mundu gwitwo Leonard Belt na Amos Seren na Lawrence Keboy nio mekorwo makiri ku mwena ucio tumenye uria mekorwo magika thiini wa mbitika ici nyarari gwitwo Beatrice Chebet na urakihotire thiini wa mbitika cia 5000 meters na ni congratulations to kuri nyarari iyo andaye kwira muthenya wa muthi gatheti ya Daily Nation ni yagenia umuthi tondu tuothe rakorwo ikihutia ni tugemainie na nyarari gukorwo ciukiririe na njira ya mwanya na njira nene muno makiria na njokere uri ingi nyarari ni ireukiririe muno makiria na mwana wa mundurume akoma ona guikarirwo ni guikarirwo no ni wega ugikorwo ukiri na wigananu hari maundu macio mothe tuthie gatheti-ini ya The Standard gatheti-ini ya The Standard maundu maria mekirirwo ritu muno makiria ni Uhuru acoretwo haha na ndikuona te mukenu mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta arauga Uhuru to Azimio kana gatheti-ino erugite Uhuru erekeire kuria kwa Azimio Uhuru arathi wa kiama kia Jubilee gia githondeketwo ni mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na mundu gwitwo William Ruto mundu na kiama giake kurikana hindi iyo mundu ugwitwo William Ruto akiri na kiama kia URP magikinyitana President Uhuru Muigai wa Kenyatta magithondeka kiama kia Jubilee ikoretwo kiri wathani-ini miaka 10 na riu ni giko ikiherana mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta riu akiri na kiama kia Jubilee gitigarite na bunge nyinyi marorereirie kuria kwa Azimio guku kwa Azimio riu kiuria kinene niko unite kana nego perish na dai kwira ni horo ikiriwo thiini wa karatathi gakana twikirwo hihi mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kuri akierekeirie andu ao kana andu a Jubilee mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ukimwona hau akihuritwo mbica na atongoria aria aragicemanitie nao kuria kundu gwitwo Masai Lounge kuria Kajiado County ni ukiona mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na ni ukiona ni kuragituika ni arakiuguthitwo hanini no ni ukiona ni agicokereirie on his feet ona gutuika akiriona kirema ndirona no ni gukigeria ukirwa bare na ya muthia nigetha matigae kuruma maikigwa ni ukiona President Uhuru Muigai wa Kenyatta hau na mundu gwitwo Raila Amolo Odinga na muthuri ungi ngumenya hau ni mundu gwitwo Kenneth Marende na urakendekithio ni Azimio thiini wa gutuika speaker wa bunge ya bururi na wakirora hau thi ni mundu gwitwo Sabina Wanjiru Wachege mena mundu gwitwo John Mbadi na mundu gwitwo Edwin Sifuna ona mwati na kaundu maraikuriwo maekereria na mundu gwitwo Sabina Wanjiru Wachege ni turoranagia na mwerekeri wakwa kuma kuria Murang'a kanjurie riu maitu witu wa county athire Azimio gugucoka guthia atia riu ni araikuriwo githukirwo iturwa kia mobunge muthukie kana mobunge riu ne kwa kire mobunge thiini wa thirikari ino ya Kenya Kwanza kana thirikari ino ya mundu gwitwo William Ruto no yakorwo akiri mwena uria ungi wa mung'ethaniro thiini wa Azimio akiri na kiama kia Jubilee kuria ragithukirio ta mobunge wa guthukio nio magitagwo nominated MPs ne nominated MP elect uria okorwo iki reithio muma muthenya wa umuthi na yakorwo ikiambiriria wira muthenya wa umuthi ona John Mbadi ona kenera ikuriwo ikinominate
makinyitwo na nao matina kaundu marae kurio magikiuga ana uko na mundu gwitwo Sabina Wanjiru agichege ikiuga ati ithuĩ na ithuĩ twathondekire kindu gigwitwo timu ya kana timu ya Kenya Kwanza na githondeketwo na maundu maingi muno makaria no ithuĩ na ithuĩ thirikari ithuĩ na ithuĩ ingi na gutiri undu tanganja twathie kuria bunge na ithuĩ turikorwo tugikiuga undu urakindĩrio wega muno makaria ni chairman wa ODM mundu gwitwo John Mbadi onake ikiuga atiriri ithuĩ na ikiri tukorwo twi competent ithuĩ na ithuĩ twina hinya twina ugi muno makaria na maundu mothe ni mega muno makaria mundu gwitwo ODM Secretary General Senator elect kuria county ya Nairobi onake raikuriwe agikiuga gutiri undu tanganja andu aria angi ni beggars kana ni kuhoya marahoya tondu matiri na namba ya kuigana ani ukiona ni namba marakihoya kaundu kangi mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta raikuriwe ikiuga arauga atiriri I still recognize Raila as my leader not William Ruto no ndi na thina mathaga ni ngarehera William Ruto muthenya wa keri wa kiumia turorete tariki 13 no akauga mutongoria wake no Raila Amolo Odinga na gutiri undu tanganja ntugo tugiyetera tumenye ni bitike ko githii na mbere na ni tugukimenya kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ne akorwa githii retire na kana de akorwa githii retire na akigwa niwe chairman wa kule kwa Azimio ni maundu mayokorwo magithii na mbere kana tuguthii na mbere ko tugikimurikira andu angi marakiri very lucky gukorwo magicagurwo thiini wa iture cia guthukio muthenya wa ira ni hamwe na munyarario gwitwo Maureen Mutinda Veronica Maina ono orakiri na kana niwe mwandiki mukaru wa kiama kia UDA mundu gwitwo Soipan Tuya onake ni arathurirwo kana guthukio mena mundu gwitwo Catherine Muma na Sabina Chege mundu gwitwo Margaret Kamar ni amwe aria maraikurio magithukio na ni atumia aria magingirite thiini wa ithurwa ici cia gukorwo magithukio na ni tuko tukimamurika ici ni ndereti yetu neno ni imwe ya ndereti iria tuko tukire nacio ihinda ritari coho tukire na andiki itu tugwetete mundu gwitwo Nyoike wa Mwangi na njamba itago Njuguna wa Chege karatathi ga gatandatu iria ragitambio guku ni Ruto Camp Burns the Midnight Oil ata muthenya wa ira mundu gwitwo William Ruto na kambe yake maraire magibanga mihango ya muthenya wa umuthi makienda gukorwo magikimenya speaker ri egukorwo akiriu na tukiri ha na qualification cia mundu gutwika speaker no na maundu ma ni tuko tukimurika thiini wa direct ya muthenya wa umuthi ku karatathi kaure uria turagikorwo tukiuga muthenya wa ira toria mundu akunjaga kindu gitwo bibilia ri kana gikunjo ri hari urenda ukorwo kihutia ri tuka kunjo guo na njamba icio cia kinya ri tuko tukihutia icio tumenye maundu mekorwo magikihana atia na ukiona thiini wa transition ino ya mundu gwitwo William Ruto eko ikihuthira kigeno gia ciringi 200 million na ni ngwenda kumenya kana muthenya wa keri wa kiumia tukite ri thiini wa ituika riri turetirwo ni mundu gwitwo Joseph Kinyua ri uri urogamirire kamiti ya ituika ri ni tukaria milioni 200 tibeca nyinyi na gutukana jiwe ni gukuni na atongoria ingi muno makari magakwo magiuka no ni ngwenda kumenya kana twina muhuri wakwa wa bica mundu gwitwo Terry the camera queen twagiuka kuu kana ni tugakorwo tukimundu kindu na mundu gwitwo Sudire ni umwe wa bunge reme okorwo mahitithio muthenya wa muthi no ukiri uguo gwiki ni erigite gukorwo agigitira giikaro-ini kia bunge na atirite giikaro-ini giki kia bunge ri kuratuika riu oi muthuri oti atigire thukuru riri class 7 tini ndagwa ni ngatheti yandikite twathie kuria karatathi ya 12 mundu gwitwo Ngirici oni uria marakirwagirira na mundu gwitwo Waiguru na kuria weri augaga Simairo Netiki mnyarino ya Simairo Netiki ri irorete kuria igoti-ini igikorwo igitetia maumirira ma giturwa giki kia o governor Simairo Netiki ri mundu gwitwo Wangui wa Ngirici akire women rep kuria mwana wa Kirinyaga akirwo ni William Ruto horerai twambe tunengere mundu gwitwo Waiguru rita ria karia muico akirikia ri wetu kunengere nawe okirugame akiuga ehe ona nie ndi muiganu na ona iganite araikorirwo agikirumio ni mundu gwitwo Ann Waiguru governor ucio araikorwo kinengererwo tamu yake ya keri na riu nyarario ni githiete kuria thiini wa kindu gwitwo igoti gutetia maumirira maya kuria kwa judiciary ri na kwina example tukihetwo ku mundu gwitwo Chief Justice ntukuhutite ici thiini wa gatheti ya Daily Nation ataweko tukiuga ni arakiaria na rauga ni wira wa Ngai ti wira wake we mwene ni wira wa Ngai thiini wa karatathi ga 15 ni nyaririe haha ni muthuri haha ugwitwo Lazarus Amakhwana miaka 47 kuragituika aikorwo wakili Taylor kana na mutumi wa guo ona ni ndi muthuri murata ona ke gwicirio na miaka mingi gukiro ona ni tuika rugano rwake wa kuria kundu gwitagwo Rwaka ona keri akoragwo githondeka guo na akwa gituma guo ta muthuri uyu haha wa miaka 47 na ona ke kuratuika ona ndahuthagira macicio nake
akoragwo akimurukithia na akoragwo akigirira kindu gitwo rurigi hatari undu o wothe uramutanga koguo ni gukigeria kunene muno makiria tutigana na icio tuthie karatathi-ini ga 16 karatathi ga 16 ri kuratuika he mundu urauga yawa what just happened agoko ndirona tari matu-ini thiini wa gatuni gaka nake uyu ungi ri arakiuga Ngai we need to conduct a post-mortem niguo kuragituika atongoria ndamarora ri with all due respect ningumemenya omwana tuika president wa mbere wa bururi wa Kenya na ucio ungi ri ningumemenya ni baba wa mundu urenda agiturwa giki mekuria matu-ini mararigwo atiriri Kenya ri kurathire atia mundu gwitwo William Ruto akiyukia mathagari anga matiretekia uguo niguo kurathire karatathi ka muthia ri muthuri ugwitwo Thomas Tuchel onake ri arerio atiriri muthuri ungihurwo atia ni Dynamo Zagreb tukuhete mbeca icio ciothe ukagura athaki madefender andu acio othe ri ungihurwo atia ni Dynamo Zagreb iko uguo funganya virago zako upige tumekupiga karamu koguo ni arakoriwa kigato na kuhamarithio muthuri gwitwo Thomas Tuchel ndari wira onake riu ri araruta wira wa gwetha wira na niguo ko kiri wira murito muno makiria no tugutirira magatheti muthenya wa umuthi twikirio hanini wona turacokeria na njamba igiri mundu gwitwo Nyoike wa Mwangi undu mwana muthuri witagwo Njuguna Wachege kiuria kia muthenya wa umuthi turakuria kihuthu muno makiria hihi ri mubunge wanyu etagwo atia muthenya wa umuthi abunge niguo maya korwo makihitithio mubunge wanyu etagwo atia mubunge ucio mweru murathurire ni mendenda kumenya ti uria wa tene o murathurire uria athi kuhitithio muthenya wa umuthi tawa gwitu nime turacokirie mundu witagwo KK kuria Kimani kuma kuria Moro county ya Naikuru no turacokirie kihitaitano-ini giki kana thiini wa bunge no 13 ari kure kundu gwitagwo 12 parliament na ni aragicokirie nawe ni aragia kuria bunge ni ngugete uguo na ni athuritwo nginya giturwa thiini wa kuria kurugamirira mbeu njithi kuria thiini wa bunge ya East Africa na ninga kuria atiriri mubunge wa kwanyu ni aragia twaririe kugera namba itu ya gibugu 7 kuria kwa Facebook ni Waga TV KE na ndomerisha nyinto guthie na mbere okorwo tugicirora tugithiaga na mbere.